Nyũmba ĩno ya ngoroba 15 mwena wa Haringam Kilimani icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 9 mũthenya ũrĩa mabatie gũkorwo makĩrĩkia waki wayo. Andũ aya makuĩte makĩohora ngathĩ cia cuma iria marahũthagĩra waki-inĩ. Mũndũ ũmwe nĩ ahonokete, erĩ arĩa makuĩte marĩ a raiya bũrũri wa China na 8 marĩ a Kenya. Technical team that was working on it, the crane fell and out of the 10 who are working on that particular crane on dismantling it, 9 lost their lives unfortunately. Na kirini ĩkũrutagwo mũthenya wa mũthĩ tondũ nĩ kũrĩkĩtie wĩra wayo na nĩ kũrĩ andũ mekũmĩrutaga mauma mathaa-inĩ ma ranji no andũ acio matikumĩte igũrũ. Niĩ nĩ thire na ndoya ranji yakwa na rĩrĩa ngũhĩtũkaga nĩ nyonire ĩkĩgwa na ndorĩra kũu nyũmba thĩinĩ na rĩrĩa ngũragĩra kũu nyũmba thĩinĩ kuma na andũ aingĩ megũthiaga gũkũ na kũrĩa. Niĩ nĩ thire kũhĩtũka hau gwaturia kidogo. Andũ arĩa makoretwo makĩrutithania na andũ acio wĩra matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩroka gĩbarũa kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Walikuwa hapo watu wa 10, wa China 2 na African 8. Sasa kulingana na kitu venye imeendelea ilikuwa kitu kama saa 6 na dakika kama 20 hivi. Tukiendelea kukula lunch kulingana na masharti yao, tunatoka lunch, tunaenda lunch kitu kama saa 6 na tunarudi kwa kasi saa 7. Sasa around hiyo time ndo tukaona mavitu zinateremka. Nikafika kwa corridor mahali napata watu wanataka kuruka kwa dirisha, nikamwambia hapana, wacheni niangalie kwanza ni nini imefanyika. Kuangalia nje naona mkono wa crane uko chini. Nikawaambia msipite kwa dirisha, ni crane imeanguka. Sasa ile kitu yenye iko twende chini tukaangalie nini imefanyika. Kufika chini nilipata vijana wenzetu wafanyakazi wako chini. Lakini tulipokaribia hapo hawakuwa wanaweza kuongea na hawakuwa wanaweza fanya chochote. Maobithaa a honge itiganĩte makĩoneka o ũmwe kũingĩra, amwe makĩoya ndũmĩrĩri cia mũtino ũcio ũrĩa wambĩrĩirie gũthuthurio. Well, we have launched investigations and we want to determine what could have been the exact cause of this particular accident, because it's a very rare accident that occurs, because a tower crane, as you say, is a very crucial equipment and safety is normally paramount in its erection and dismantling. So it's unfortunate, and it's through investigation that we'll be able to give details and circumstances leading to its coming down unexpectedly. Kambuni ya China ĩrĩa nĩyo nyene kandarathi ya waki wa nyũmba ĩyo nĩ rutĩte ndũmĩrĩri ya gũcakaya na andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio na gwĩkĩra mũkonde atĩ kũrĩ raiya erĩ a China makuĩrĩire kuo. Rĩu mĩĩrĩ ya andũ acio ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya Chiromo, nake ũrĩa ũgurarĩte akĩhonera thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's. Ona gũtuĩka andũ aya 9 arĩa nĩ hamwe na raiya erĩ a kuma bũrũri wa China matikũĩ atĩ gĩkuũ kĩao kĩngĩmũ harĩa marokete gĩbarũa o mũthenya kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Rĩu maobithaa a borithi maugĩte nĩ megũtabania ũthuthuria nĩguo kũmenya kana macini icio icũngĩrĩirio nĩ thĩna wa kĩmĩtambo kana nĩ kĩkĩrĩire kĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.